Naivasha County ya Naikuru nikuo kĩgomano gĩa kenda kĩa mangabana gĩtabanĩirio gĩgĩtongorio nĩ President William Ruto mena mũnini wake Rigathi kuria President augĩte matanya make thutha wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra thirikari nene na cia matũra nĩ irarutithania wĩra hamwe hatarĩ na gĩthutũkanio. We are not meeting here to discuss positions. We are not meeting here to discuss parties. We are meeting here to discuss the governance of the people of Kenya. And that governance is happening both at the national and the county level. And because the elections are behind us, we have a cardinal duty and responsibility to think together on how Kenya can be better. There are pertinent issues that will be discussed today. Some of them that are fairly easy. We have court cases between the county government and the national government, which is self-defeatist because the lawyers on both sides are paid from the public coffers. President ni athing'ĩrĩirie bata wa county ciothe kũrutithania wĩra hamwe hatarĩ kũgayũkanio nĩ mĩthingi ya ũteti, akĩũria mangabana metĩkĩre kũnyitana moko hoka nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari matũra-inĩ makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri na ũrĩmi. We must forge a united front. I do not expect any member of parliament or governor or senator to say they will serve only the people who elected them. The same way, I will not serve only the people who elected me. Mĩeri mĩhĩtũku mangabana makoretwo magĩtetia rũhonge rwa kĩgĩna nĩ gũcererwo kwa mbeca iria igayagĩrwo county, ndereti iria President arĩrĩirie na njĩra ndikĩru akiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mbeca iria igayagĩrwo honge itiganĩte cia thirikari nĩ ciatũmwo hatarĩ gũcererwo kũgirĩrĩria kũhotoma kwa mĩhang'o ya gũtungatĩra mũingĩ. This summit offers us an excellent opportunity to work out a solution that will alleviate the distress suffered by business which have been pushed to the brink of bankruptcy by long-standing unpaid dues. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, thirikari ĩgĩtanya atĩ gĩgĩthira ũtongoria wa kaunti ciothe 47 ũgakorwo ũkĩaria na mwario ũmwe makĩria hoka nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria thirikari yerĩire Wanjikũ. We are now going sector by sector, discussing matters of health, the key program of universal health care, financing of KEMSA. We have done the economy. We've been given the overview of where the economy is at in the plan, the Kenya Kwanza plan, and what it is that they want to achieve and how we can plug in on value chains, on agriculture, on trade. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wabui.